Mwiroreri wa Kameme TV, nĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩrugũria tabarĩra njerũ mũno, na rĩrĩ nĩrĩo rĩa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra we, na nĩ ya gũkũngũĩra mathaga maitũ kana andũ arĩa mahotanĩte honge-inĩ kana honge-inĩ itiganĩte cia ũthii wa na mbere, hihi nĩ wonjoria-inĩ, nĩ mĩthako-inĩ kana maũndũ matiganĩte. Na mũthenya wa ũmũthĩ no mwega gũkorwo agĩtwambĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩragwo mũkũrũ thĩnja wonie mũnini kũgaya, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na mũgeni witũ ti ũngĩ nĩ Dr. Chris Kirubi agĩtũtarĩria ũhoro wa mũtũrĩre wake. Karibu sana, nĩ gĩkeno kĩnene mũno gũkorwo tũnyitanĩire nawe. Hihi mũndũ angĩkũria ũngĩtarĩria atĩ Chris Kirubi nũ? Chris Kirubi rĩ, nĩ Mũkenya na kabira yake nĩ ũngĩthiĩ tribe nĩ Mũgĩkũyũ, no cũcũ arĩ Mũmathai. Gũkĩgwetwo andũ arĩa marĩ na kanyamũ mũhuko, nĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa magwetagwo, wanakuruhanio nginya ũkaingĩrio list-inĩ ya Forbes ya andũ arĩa mena kanyamũ mũno thĩinĩ wa Afrika. Kanyamũ gaku nĩ gagũtigĩrwo, na tũraria ũhoro wa ũtonga waku, nĩ wa gũtigĩrwo kana nĩ gwĩthondekera? Niĩ kĩrĩa ndatigĩirwo nĩ aciari akwa, tondũ aciari akwa matirĩ ho, nĩ metirwo tũrĩ anyinyi mũno, twatigĩirwo ũkĩa. Ũkĩa nĩ thĩna. Thĩna mũingĩ mũno, na ona gũthoma twathomithirio nĩ goodwill ya andũ. Mũthũngũ ũmwe wandeithirie mũno, andĩhagĩra gĩthomo gĩakwa, na tũthendi tũrĩa ahea twa entertainment twa gwĩkenia natuo nĩtuo ndatũmagĩra gũthomithia mwanake witũ, no makĩrĩ erĩ arĩa manũmĩrĩire. Arĩa mũciaranĩirwo nao. Arĩa tũciaranĩirwo nao, na nginya tũgĩkinya magĩkinya kĩrathi kĩa high school, na makinya hau ũmwe akiuga ndegũthiĩ na mbere, no wa kerĩ agĩthiĩ na mbere gũthoma. Ngũtinie hihi na njĩra nguhĩ, ũrenda kũnjĩra onawe hihi wanararĩra ũgakĩa ũkamenya ndinarĩa kĩndũ hwaĩ na ndiũĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũgũtuka atĩa? Kwaga gwa gũkoma kana nĩ kũrarĩra, ithuĩ twakũrire ta twahanaga rĩmwe ta nyoni, tondũ nyoni ndĩmenyaga ĩrĩrĩaga tũ, no mũthenya ũgĩtuka ĩgathiĩ handũ ĩkona kanyamũ ĩngĩmeria. Nĩguo twahanaga. Niĩ ona ndĩ cukuru, tondũ ndathire boarding, tũkĩhinga cukuru rĩmwe ndiamenyaga ngũthiĩ gũikara kũ, na arata akwa mangoraga njikaire ũguo ndĩna kĩeha, makanjĩra nĩkĩ ũtarakena, nĩ tũrainũka. Nĩ hĩndĩ ya kũhinga cukuru. Kũhinga cukuru. Niĩ ngamera gũkũ mũrakena mũkiuma nĩkuo mũciĩ wakwa, na ndirĩ na kũrĩa ingĩthiĩ hĩndĩ ya holidays. Na kaingĩ mũno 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 arata akwa nĩ manjoyaga tũgathiĩ mĩciĩ yao. Hihi maica maku macokire gũcenjeria ha Kĩrũbi ũyũ ũrararĩra na akaga gwa gũthiĩ na ũyũ tũrona ũmũthĩ? We ũngĩhota kũruta wĩra waku no ũrute na hinya, ũcoke ũgĩe na mwĩcirio kũrĩa ũrorete na kũrĩa ũrathiĩ. Kĩa mbere nĩ uge ndũkwenda gũikara kũrĩa waciarĩirwo, tondũ kwĩragwo kũrĩa waciarĩirwo, thĩna ũrĩa waciarirwo naguo, ĩyo nĩ maũndũ maku marĩa mahĩtũkĩte, no kũrĩa ũrathiĩ rĩu nĩwe ũngĩthondeka kũrĩa ũkwenda gũthiĩ, na ũngĩtũmĩra meciria maku, ũtũmĩre hinya waku, no ũkorwo nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ateithagia andũ ake othe. Ona tũkĩhokaga Ngai rĩ, na nĩ tuge haha hamwe harĩa wehokire Mwathani, no ũkĩambĩrĩria wambĩrĩirie ha? Niĩ ndarutĩire andũ aingĩ mũno mawĩra. Ndarutire wĩra gwa Shell, ndarutire wĩra gwa thirikari, ndarutire wĩra gwa kambuni ĩngĩ ya Americans, na guothe ndarutaga wĩra ngĩciragia Ũrĩa ngambĩrĩria biacara yakwa, na gwakinyire hĩndĩ ngĩciria ndĩna experience ya kũigana rĩu, na rĩu ngwĩciria experience ĩyo no nyambĩrĩrie o handũ ingĩhota kuoya maica makwa ndĩmatongorie niĩ mwenyewe, destination. Na nĩguo ndambĩrĩirie wĩra wa kwendia insurance, na ngĩtuĩka ndĩ mũndũ woĩ andũ aingĩ mũno na insurance ndendia. Ndamahũrĩra thimũ nĩ andũ manjũĩ na nĩ andũ mehokete ũhoro wakwa, na nĩ ndambĩrĩirie gũthondeka tũthendi. Na ningĩ ndĩ o hau ngĩambĩrĩria kũgũra tũnyũmba, ngagũra kanyũmba gakũrũ mũno, ngagathondeka kaonekana nĩ kega, kagakwo rangi, gathondekwo gũkũ thĩ floor, ngendia, ngona kĩbaũ hau gatagatĩ-inĩ. Rĩu nyũmba ĩmwe ndakomborithĩtie mũthũngũ ũmwe, agĩtuĩka mũrata wakwa mũno. Mũthũngũ ũcio nĩwe wa introducire mwena wa industry, akĩnjĩra nĩ maragũra kambuni ĩmwe gũkũ Kenya na endaga nduĩke partner wake na nduĩke chairman wao. Niĩ ngĩmwĩra ndingĩona mbeca. Akĩnjĩra, "Ndũkamakio nĩ mbeca, nĩ tũgũthiĩ bengi, twĩna bengi itũ gũkũ, nĩ tũmera magũkombere mbeca." Ũngĩona bengi ĩkũgeria gũgũkombera mbeca wĩna plani njega, hau nĩho mũndũ wothe ambagĩrĩria. Ti andũ aingĩ makoragwo na mbeca, meigĩire mbeca handũ, no ĩkorirwo ciarĩtwo wĩna mbeca. Save the penny, because the penny will make you have millions. Thĩna ũcio no ũmwe wa mathĩna marĩa maragũmĩra andũ anini. Ũgakora mũndũ hihi arĩ na meciria manene ma maũndũ marĩa angĩka, no ndarĩ na mbeca cia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩake arĩ nakĩo. Hihi woni waku ũgĩkorwo arĩ ũyũ kana mataro maku? Ngwĩciria andũ aingĩ rĩ, meciragia eciria ũndũ rũciũ rũgĩkinya nĩonete solution ya ũndũ ũcio. Mũndũ wahota kũrĩa thĩna na mwaka mũgima ũgĩciria ũrĩa ũngĩkinyĩra gwĩka ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka, no andũ aingĩ matirĩ patience ĩyo. Ageragia okorwo nĩ mweri ũmwe kana mĩeri 2, akaigua ndangĩhota, agatigana na ũhoro ũcio. Struggles ti kĩndũ gĩa kũruta ũmũthĩ na rũciũ ũigue nĩ wa give up, tondũ ona ũngĩrora ũgĩkũyũ-inĩ ũrĩa twarũĩire wĩyathi kuma kwĩ mũkoroni, andũ arĩa matũrũagĩrĩra ta Mzee Jomo Kenyatta marũire mĩaka mĩingĩ kũndũ atwaragwo njera, no oima no athire na mbere na kũrũĩrĩra wĩyathi. Rĩu ona gũcindana ũhoro-inĩ wa business no struggle. Kĩndũ kĩmwe andũ anini marakorwo magĩteta nĩkĩo nĩ atĩ ona wathiĩ okorwo nĩ mabengi-inĩ ta macio wauga wakombeirwo ũkĩhota kũgĩa na kũhingũkĩra kwa biacara, mũndũ arathiĩ ũgatwara proposal yaku, no gũtirĩ riboti ũgũcoka wamũkĩre. Kwĩna honge nyingĩ ciumĩrĩte cia gũciarithia biacara, ũgatwara kĩoneki gĩaku na ũgakora kũngĩ nĩ gĩaciarithirio nĩ mũndũ ũngĩ, no nĩwe wambĩrĩirie. Mũndũ ageragia haha, harema rĩ, ũkageria handũ hangĩ, hau harema rĩ, ũkageria handũ hangĩ. Ti uge atĩ nĩ wacindwo na nĩ watigana na kĩ na ũhoro ũcio. Nĩ maũndũ maingĩ niĩ njĩkĩte makoya mĩaka ngĩ plan, makoya mĩaka ngĩetha andũ mangĩndeithia, tondũ na ũmũthĩ ũkiuga ndĩ na kĩganda gĩakwa, niĩ maũndũ marĩa ndĩciragia gwĩka nĩ manene mũno gũkĩra mbeca iria ingĩhota gũkorwo nacio. Ũrenda kuga nĩ ũkorwo na thĩna wa mbeca? Aui, thĩna wa mbeca, thĩna wa mbeca ndwagagĩra mũndũ, tondũ ũngĩkorwo na mirioni 1 rĩ, we plani ciaku ũkorwo ũkĩenda mirioni 5, rĩu icio ingĩ 4 no kinya ũgakombe kwĩ mũndũ. Ũngĩona mũndũ ũkũigua nĩ iguĩte Na ndarenda gũkomba mbeca, ndarenda gwetha ũrĩa angĩka kĩũndũ kĩnene gũkĩra kĩrĩa enakĩo. Ũcio nĩ mũndũ ũrorete gũikũrũka thĩ, ũcio ti mũndũ ũĩ ũrĩa indo iciarithagio. Tũkĩaria ũhoro wa gũkomba, nĩ kũrahĩtũkirio mũtaratara wa watho ica ikuhĩ wa gwĩkĩra kĩgĩna kana gũ cap interest rate cia bengi harĩa itangĩkĩra. Hihi ũhoro ũyũ harĩ ũndũ ũcenjetie biacara wega kana ũru? Ũhoro ũcio mwena ũmwe nĩ ũgeretie gũteithia, no mwena ũngĩ nĩ ũtũmĩte mbeca inyihe, tondũ mabengi maretha ũrĩa mangĩka na mbeca ciao kũrĩ kũne mwananchi atũmĩre, tondũ kĩrĩa marona nĩ gĩkĩrĩtwo thogora wa 4%. Koguo nĩ tũgwĩciria mbeca no kinya ikorwo ibangĩirwo andũ arĩa marambĩrĩria mawĩra, athĩni, ũrĩa mangĩkomberwo mbeca. Ici ingĩ cia andũ arĩa meiguĩte igatigagwo manegotiate na mabengi, tondũ ona tene mbere ĩyo ona thogora ũcio ũtanekĩrwo hau, nĩ ũndũ wa size ya business iria marehagĩra mabengi, nĩ makoragwo makĩnyita ona thogora mwega gũkĩra 4%. Reke nyambe ngũtinĩrie hau, nĩ tũgũcokereria ikereka rĩa kerĩ na mwĩroreri wa Kameme TV. Tũgĩcokereria, Kenya nĩ gũkoretwo na ũhoro wĩgiĩ ngukumio, na ũhoro ũyũ nĩ ũkoretwo ũtindĩkĩte andũ aingĩ. Nĩ tũkwenda kũigua woni wa Chris Kirubi wĩgiĩ ungumania, harĩa mũndũ arenda gũtonga na ũtukũ ũmwe. Ndũgathenge, ikara hau mũtambo-inĩ, tũgũcokereria.